mami ndutera shembe ngareke futinde nare nyone tigiti wa guthie na nyone cia muinainio magutwarira munyendi ngoro yakwerere muru ikwambare yakagera ona muona ndi wiraine ona muona ngithie bara ngoro yakwerere muru uria muthenya kinye muthenya uyu gakinyare wa mwene ni areruo ota murimo tukui mburi jine eriro ihugagia mwene uria muthenya kinye muthenya uyu gakinyare wa mwene ni areruo ota murimo tukui mburi jine eriro ihugagia mwene riria ngurota ndotaga nawe na riria ngoina ngakuinira nirio gucera tugathie nawe njoni mwendwa na wandiga ende nigoka na neokerira ugakirogwo wita maithori ukarira na ndunyone hindi nigoka na neokerira ukanjetha na ndunyone maundu maku hingagia mothe ona ndwaitura ni moyo guo ndire na oru ninguthie gwito njoni mwendwa tiguoro ende nigoka na niukerira ugakirogwo wita maithori ukarira na ndunyone hindi nigoka na niukerira ukanjetha na ndunyone mwana uyu witu ninguthie nake ningenda kuhe thina njoni mukiria nguku na nyarario ndakae kumurora iguru ende nigoka na niukerira ugakirogwo wita maithori ukarira na ndunyone hindi nigoka na niukerira ukanjetha na ndunyone maigoya kanda ningukuria kiuria kanda ningukuria kiuria ngukuria kiuria ngukuria renge ngukuria renge maigoya nyamidigi yakagako ningukuria kiuria ngukuria renge ngukuria renge maigoya sofi mathiaga nao ningukuria kiuria ngukuria renge ngukuria renge ngukuria wega maigoya nyamidigi yakagako ningukuria kiuria ngukuria wega ngukuria renge maigoya yakaga ndukiwaine ngukuria kiuria maigoya yanyote kanywa ngogo yo ningukuria kiuria ngukuria renge
Ukoria renga. Maigoya. Kanda nengo metudora. Ukoria kioria. Ukoria renge. Ukoria renge. Ukoria wega. Ukoria renge. Ukoria wega. Ukoria renge. Ngoro yakwa ĩrĩ muru kwa mbare ya Kagera. Kwa mbare ya Kagera. Ona ndĩ wĩra-inĩ. Ona ngĩthiĩ bara ngoro yakwa ĩrĩ muru. Mũthenya ũkinye, mũthenya ũyũ ũgakinya rĩ. Nawe nĩ ruo ota mũrimũ wa ũtukũ ũgagia mwene. CDM Kiratu mwenyewe niwe twĩ nake ihinda rĩrĩ na ngagũcokeria ngatho. Nĩ ngwĩraga ainia ya tene aya nĩo maringire gĩthaka ũrĩ muohu ũtheri ũgĩkorwo nĩ wagĩkĩoneka na ngakorwo ndĩna gĩkeno kĩnene mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna mũndũ gwĩtwo CDM Kiratu. Na rĩrĩ nĩ itũra rĩrĩa mũinagĩra na mũndũ gwĩtwo Kinyi wa Thingira rĩa Limuru na nĩ mũiganĩire gũkũ Limuru no kaheo kũhorera Twamenyerire. No thũmbĩ nĩ mũndũ gwĩtwo CDM Kiratu na nĩ gũkorwo na interview o nini tu nĩgetha we wendete nyĩmbo cia CDM Kiratu rĩ ũkorwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ CDM Kiratu kwao nĩ kũ, aikaraga kũ, no ainaga, wambĩrĩirie kũina rĩ. Na CDM Kiratu thengio mũno tondũ niĩ nĩ ngoretwo Kinya Radio-inĩ mahinda maingĩ na ndanagwĩta interview Kinya Radio-inĩ na tukĩaria ũhoro wa nyĩmbo ciaku tũgĩcithaka Kinya rũngĩrwo Afro Rhythm rũhana ta inĩirwo Kongo. Abo ihinda rĩrĩ ũgeithie mwĩrori wa Moses Kanyira. Kongo ya Limuru. Kongo ya Limuru. Geithia mwĩrori wakwa. Mwĩrori wa Moses Kanyira TV. Ndakwĩria harĩa hothe ũrĩ we nĩ tũkoretwo na thĩinĩ wa industry. Gũtimũrũrĩkagia ena kĩndũ na tikũgũtara kana okora kana kũgĩa atumia aingĩ gwĩtagwo kũmbana ti indo ta icio nĩ ũrĩa wĩra ũcio ũhana. Wa mbere ũthiaga ũgĩthiraga waina ũmũthĩ mĩaka 10 tu ũgakorwo hana. Ningĩ kũrĩ tũrĩa nĩme tũingĩ mũno thĩinĩ wa industry tũrĩa tũrĩaga mbeca cia andũ iria mũndũ angĩona. Wagatano nĩ wagatatũ wagatatũ rĩ thirikari itũ ndĩrahota kuina wĩini unyita wĩini ta industry. Nĩ twanyita na hau ndĩranyita wĩini atĩ ta industry ĩgĩteithia mũndũ we nĩ ũĩ tondũ ngiuga atĩrĩrĩ kahũa gaka karendagio rũraya ĩtũteithia arĩmi. Ona mũruta Kamaru ndĩmwĩre biũ tondũ ti wĩcambia mũno thĩinĩ wa TV yaku Moses. Agĩũka gwĩtwo ndathiĩ kũmũrora tu na nyina wa Njeri ũrĩa wakwa na nĩ anjĩrire nĩ akinyĩte handũ akahũra thimũ thimũ 40 no ti mũndũ aracokia. Raigua andũ mariganĩrwo nĩwe ona tiga nĩ aruta nginya mateithie mũno mũruta Zabina Chege na athuri angĩ mathire kũu makĩmũkora makĩkora mũrwaru angĩakorire thĩna no tondũ na biru ndakoretwo arĩhĩte na tikũmũcambia nĩ ũhoro wa ma wenda kwedit no kwedit nĩ ũhoro wa ma tondũ ndathiaga mũko na nĩ akoretwo nawe na nyĩmbo cia bata mũno makĩria cigũragwo thĩ yothe no rĩrĩa gwatuĩkire nĩ mathiko ona ndege cia kĩbereki atarĩkaga tondũ niĩ ndatarire ngĩona 6 cia gwa kĩwanja nona rĩu wega nĩ atĩrĩrĩ mũndũ we muona iko ndakwĩra kĩmenu weka wega mũno rĩ mũhe ihũa rĩake tũranyitana andũ aitũ mũhe ihũa kĩ muoyo no ndũgeterere ũkaigua nĩ akua kana ndarĩ kuo kana nĩ arwara nĩ hĩndĩ ũroka kana kuga ũrĩa ũramũĩ gwĩka maũndũ manene mũndũ aheo kĩndũ gĩake kĩrĩa ũngĩmũhe rĩe muoyo tondũ nyĩmbo ta icio tũinaga rĩ mũno mũno tũtiinaga nĩgetha atĩ igagĩteithia andũ angĩ nĩ cigũteithie yateithie bamĩrĩ yaku rĩa wĩkĩ
Rĩu muo tiguo ukota gũteithia. CDM Kiratu tuke mwena waku. We uini wambĩrĩirie mwaka ũrĩkũ? Tũngĩtua kuga nĩ rĩrĩa wambĩrĩirie uini. Na ndake na ndaigua na harĩ na kaũndũ ũra wĩnako. Tĩ birthday yaku ĩrĩ o hakuhĩ. Na ndũkũnjĩrĩte no ndakĩmenya na tũgũkĩaria. Birthday nĩ metereire mũno. Nĩ ya mwaka wa 70. Miaka 70. Nĩgetha heo mbeca cia uhuru. Ndio kumbukwa. Ndio ajũragia heagwo andũ a mĩaka ĩrĩkũ. Te mũthuri mũtata wakwa etagwo gĩthiga haha nĩ aheagwo. Onokorwo cikaraga ya harĩa wĩna ngũbia. Nĩ aheagwo onokorwo nĩ cikaraga nĩ ciũkaga. Niĩ ngakinyia rũciũ kwanjĩria kũheo ndiĩ kana nganjĩria kũheo rũciũ kani. Nĩ gwetangĩrĩra hihi. Ko na njĩra nguhĩ rĩ. Wambĩrĩirie kũina rĩ na ndaigua Ngai nĩ akũrathimĩte. Ndanjirie kũina 1971. 1971 no ndiakĩrĩ mũciare. Ĩĩ. Rĩu ni twarĩkana mami wanyu. Na nĩ horo wa ma. No ndatarĩ wa gũkũnĩkia mwĩkĩtie. Rakainwo mwega. Kuo nyinĩte mĩaka 50. Mĩaka 50? Ũtarĩ gwatũkĩte gwĩtũrĩ boro akorwo kameme-inĩ. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona wini wa gũkũ nĩ ta wa nĩtũra kwĩra gũcaitani arĩ muini. Tondũ rĩ gĩcokio nake nĩ kĩthingira. Mĩaka 50 ũrĩa radio-inĩ rĩ. Kaibia icio thiaga na nĩ inyuĩ mũkĩrĩ anyi. Mũkĩrĩ saji. Ko ni ndajirie kwĩ 1971. 1971. Cukuru. Ule cukuru? Ta form 5 guo. Na mũno ndenda gũtuĩka ndagĩtarĩ. Ndathoma indo ta icio cia ndagĩtarĩ. No ndagucirio mũno nĩ wini. We form 5. Kumbe raini yakwa yarĩ ĩyo. Na ndamenyire ndĩ wa kũina ndĩ rwĩmbo rũmwe ndĩ form 5 ĩyo. Kinya atagĩtũmwo na cukuru njiĩrwo. Ũrarĩ kaĩ rwĩmbo rũrĩkũ? No huti hanini. Ithe wa Muigai warĩta narĩ wũrĩta wanyitire rũhĩa tũkĩũmĩrĩria mateke wanyitire rũhĩa tũkĩũmĩrĩria mateke ng'ombe kĩhorera rĩu nĩthuĩ tũrakama nokĩo ciana nĩikeragwo mũthamaki Kenya njamba ya Gĩkũyũ ndũkariganĩra Kenya. Ati president wa mbere akiuga agĩtũmana. Akĩrwo kamwana ge cukuru karainĩ. Akiuga nĩ gagĩũke. Ngĩmenya kumbe niĩ ndirĩ wa ndagĩtarĩ ndĩ wa kũina. Ona gwetirwo nĩ Kenya toka-inĩ rĩ. Ona kwĩ ndagĩtarĩ ndakorire kũ. Ngĩmenya raini yakwa nĩ rĩkũ. Na gwathirie atĩa wathire kũrĩ Kenyatta kũ? Gwake mũciĩ Gatũndũ. Na nĩ hitho yakwa ĩyo. Ndakuĩra twarĩkanire nake. No ningĩ ndarĩ mũheani mũno Kenyatta. Nanga mũriũ rĩngĩ nekĩra kĩndũ tondũ. Wĩtĩrie kanyamũ. Aĩkorwo nĩ wakĩinĩire ithe rĩ, ona ũngĩkĩmwĩra onake agwĩte mũikare thĩ hakĩrĩ thĩ mahĩtia. Rĩu nĩ tũrĩcemania nake handũ we. Ĩni. No Ngai nĩ mwega tondũ nĩ agĩtũmĩte kũrĩ mũtongoria witũ. Na nĩwe mũtongoria wakwa ingĩtĩkĩtie mũndũ ũrĩa mũthamaki Ngai athurĩte nĩ mũthamaki wakwa. Kinya riuma tuone ũgi. Twanyitana. Nĩguo. Kwoguo ngĩkĩmenya raini yakwa nĩkĩ? Nĩ rũini. Nĩ wini. Na hĩndĩ ĩyo rauga tondũ nĩ waina rĩ, nĩ kuga rwĩmbo rwa recording yaku ya mbere warĩ form 5. 1971. Na thutha ũcio ndakinire nyĩmbo nyingĩ mũno. Ũrĩ cukuru? Cukuru ngĩcoka ngĩthiĩ wĩra. No na wĩra ndathire tondũ ndathire wĩra gwa thirikari. Ndiaũhotaga wega. Yuma ũguo ndĩ studio. Ndĩ ha Kamaru. Kamaru na njetereire handũ. Na nĩ njuga Kamaru nĩ andeithĩtie mũno. Nĩ tũkoretwo twĩ hamwe nake mũno wini-inĩ wake. Tondũ rwĩmbo rwa mbere nĩ warĩ studio. Na nĩ anjĩraga tondũ ndiainĩte rwĩmbo rũngĩ ndarũgarũgaga mũno ndaigua rwĩmbo rwaigĩra matũ. Ciĩtagwo the headphone. Akanjigĩra ngũbia akanjĩra ndigakĩre hau. Kũrĩa ndakũriganĩrwo nĩwe. Na thutha ũcio tũinĩte nyĩmbo ciake nyingĩ mũno makĩria. Rwa kerĩ rwarĩ rwĩmbo rũrĩkũ? Rwakwa? Rwaku? Rwetagwo
kaba kuinuka Nikio ndauga nĩ kaba kũinũka tondu mbeca cia taũni nĩcioka ngũrana nacio kuona tangu tũraitarimũka seya na rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ wacokire rũgĩcokio nĩ DK wacokirie kana Rũgwĩti othe ona Kamaru DK Rũgwĩti na Kamaru DK ugire kaba Nairobi na Rũgwĩti akiuga kaba harĩa ũrĩ no arĩa wainirie akiuga atĩrĩrĩ harĩ wainirie ndio kana wa yune atĩ ũrahenagia andũ kaba kũinũka na ndacemania nawe wĩna pick up ya indo anga werekeire barori no rĩu gwathire andũ ũndũ wa Kuina rĩ rwĩmbo rwa mbere tagwo original rũo rũkorwo rĩ rwa ma rumĩte ngoro yakwa na ngeja kahe rwĩmbo rũu andũ arĩa mauga kaba Kuina ta mũrata wakwa rĩu DK rĩ ona kinya Nairobi atura watanga rũu amenyete nĩ kana amenyete ũhoro ũcio rĩu we wanjĩrire atĩ kaba Nairobi ũtũra kũ rĩu akanjĩra ona bathi cira gorwo gũthiĩ Nairobi na betũrũ ici nĩtĩkĩra gũkũ atanga ngehorerera nona no nĩ yakwa yarĩ kaba kũinũka na rĩu werĩ ndagwatĩire ndainũkĩre ndũraga nĩ muru nani na rĩu rĩ nĩkĩ gĩatũmĩte ũine kaba kũinũka kĩrĩa tũmĩte nyina kaba kũinũka rĩ wa mbere nĩ ndonete ndarĩ wĩra na macukuru kwa insurance na nĩ mangĩona mbeca icio itiranjigana ndarora mĩgũnda ĩrauma Nairobi ĩgũkũ rĩ Muru rĩ ngĩona ndingĩhota kũgũra ndarora mũtumia ta ũrĩa rĩ nyina wa Njeri wakwa rĩ ũrona nake kũrĩa aumĩte no mena kĩndũ hanini ngamũruta atĩa kũu nĩ wona rĩu nĩ ndona gabiũ nĩ mbata ndatarĩte kuona mbeca icio itingĩigana mũndũ nĩguo gũthiaga one ongerwo andũ marorete kũinũka ningĩ rwĩmbo core rwĩmbo rĩ kĩgena kaingĩ ti mũndũ wonaga nĩ Ngai ũmwĩraga ũrĩa kũinĩra andũ tũgũtirĩ hĩndĩ ũngĩbanga ta rĩu thikũ icio nyonaga kũrĩa andũ mabangaga kaingĩ ti wega mũno ũkabanga atĩ rĩngĩ ta Gĩthiga mũrata wakwa nenda kũgũra mũgũnda nĩ ategetie mbeca na nĩ arĩ kĩheo kĩa wini akamenya ngĩreko no rũgũrwo one kĩndũ gĩa kũgũra mũgũnda no one kweli akorwo Ngai nĩkũrathimĩte kwĩna rwĩmbo rũu rũtingĩgũrwo nĩ twainaga nĩ ũndũ Ngai nĩakũrĩte wĩna rwĩmbo rũu na rĩngĩ nĩwenda kũgĩa ngumo na hanini kũmbana kwaria ma na haha wacoka uga kũmbana rĩ nĩ gwatuĩkaga atĩ aini rĩ nĩ marĩ na nĩguo nĩ macukagwo nĩguo kwarĩ kana nĩ amwe macukagwo atĩ andũ a ngita andũ a kũina nĩ marĩ kaũndũ kau ga ngwĩre ngire mũrata wakwa nĩ ũĩ thĩinĩ wa thĩ tũkwaria ũru andũ erĩ kana indo igĩrĩ ciendete rwĩmbo namba ĩmwe nĩ Nyoka tondũ namba igĩrĩ nĩ atumia nĩkĩ nĩguo Ngai ombĩte ũhoro atumia rwĩmbo ũkũina ti athuri oru nĩ oru atumia acio moke tũmendaga arũme na rĩu na Nyoka ũngĩina tondũ nĩ njĩra kwĩna blue post dash na manager waku anjĩrire atĩrĩrĩ CDM kũndũ gũkũ rĩu twĩtara mbeca iria ngũgũtinia no makandire cia Nyoka ndimũrĩa cia Nyoka atĩ mũnene akĩnjĩra rũciũ gũkũ rĩu ũguo ararokine gũkũ Nyoka yoka ciũrĩte rũthingo ndokorwo ciũkĩte gũkũ ciumĩte rũĩ kũrĩa blue post kambata nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũndũ wa rwĩmbo kwanja karumbeta ciendete mũno kona rĩrĩ thĩinĩ wa India kũrĩ Nyoka igagĩrwo fruit he mũndũ ũrona ũguo ĩgatonya gĩkabũ na ĩgacoka harĩ mũndũ ũrona ũhoro ta ũcio Nyoka nĩ ihũagĩrwo fruit ĩkauma gĩkabũ ĩkauma thĩ na ĩgacoka na ihũagĩrwo ki cia music cia nona kũu nĩ ciendete music mũno na njĩra ĩngĩ nao no wanjokeria kĩũria nao nĩ wanjĩra nĩ waina ũrĩ form 5 na wacoka wathiĩ wandĩkwo na wacoka waina nĩ kaba kũinũka ũinĩte nyĩmbo ta cigana kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũina no ririkane cio nĩ ta cigana ũguo
nĩ nyingĩ mũno ta magana merĩ kana makĩria thĩinĩ wa nyĩmbo ici ciaku ciothe rĩ nĩ rwĩmbo rũrĩkũ we ũrĩ waigua nĩ wainire rũgĩkũingĩra o nawe warũthikĩrĩria nĩ rwakũingĩra biũ nĩ ũrĩkũ kweri rwĩmbo rĩu ta rĩu nĩ rũrĩa nyinĩte rĩ rũrĩa nyendete mũno rĩ ona ti rwĩmbo rũrĩa andũ mendete kana rũrĩa popular nĩ rũrĩkũ hihi rũrĩa atĩrĩrĩ irĩ gũkũra itirĩ tene nĩ kũgethwo igethagwo ici nĩ ngũrũ marĩrĩa ndakũmenyire nĩ mĩaka 15 wĩ mingiri murĩra nderera ngoro ndigatũre ngwetereire nawe wetagĩrĩra ũngĩ ngakiuma ngũ nĩkĩo ceri mawonaga mũndũ wanagio nĩ wendo wa mũratawe onu nĩ mũrĩ atĩa akahukĩrwo ruo rwa ngoro raro wakuma ngoro imakwĩkũrũgama rĩu rĩu nĩruo rũrĩ rweka ũrĩa rwĩtagwo atĩa ndĩrũrete rũkagũrĩ-inĩ yakwa mũno na he rũngĩ rwa gĩthũngũ nĩ ndĩrwendete no mũno nĩ andũ marwendete nyamũ itũma ndĩrwende nĩ rĩrĩkũ hihi Dear me, love is so unfair. If the one loves so dearly cannot spare a moment for one's love, how I wish I had no heart to love. Every day I try to think of you and remember your glorious memories. Tears come, my eyes cannot see. I need someone to wipe away my tears. Lonely. How can I get my lonely. I need someone to whisper to me. Say I love you. Rũrũ rwĩtagwo rũrũ rwĩtagwo atĩa Love is unfair. Love is unfair. Na rũrũ now harĩ rwĩmbo rũngĩ na ruo rĩingĩ rĩu rũhutagia andũ arĩa makoretwo kuo mĩaka ya kũrũĩrĩra wĩyathi wa bũrũri ũyũ twendete wa Kenya na makĩria arĩa makĩũĩ bũrũri harĩa umĩte. Na no nĩ mũthuri umĩte itũra rĩakwa rĩa mũciĩ tumĩte location ĩmwe nake tondũ rĩ gwitũ nĩ handũ gũthiĩ ndagĩka 5 mũndũ gwĩtwo mũtigaire Field Marshal Dedan Kimathi. Nĩ rwĩmbo rwĩtagwo nĩ wega Kimathi. Na rwĩmbo rũu nĩ rũiguĩkaga nĩ rwa kũingĩrire mũno. Hihi nĩ rwĩmbo rwa kũingĩrire kana nĩ mũinĩre waru tondũ nĩ waiguĩkire ta waina ũrĩ deep mũno. No ngũkwĩrĩte hau Moses. Rwĩmbo mũndũ mũini biũ nĩ ta mũrathi. Ona tu ũbanga kwĩna rwĩmbo rũu tondũ rwĩmbo rũgĩtwo kũingĩra ona rwĩmbo rũu rũtuĩkaga nĩ rũngĩmo mũno rĩ no rwarĩkĩ na mathaa merĩ tondũ tuge na gĩthũngũ nĩ watuĩka inspire kwĩna rwĩmbo rũu ti atĩ nĩ kũbanga atĩ nĩ ũndũ wa mũndũ no kũigua ina rwĩmbo rũu na Kimathi nĩ njũĩ nĩ akĩrĩ njamba ya bũrũri no ndanjirie kwandĩka rĩ ciugo nĩ Ngai ũrehagĩra mũndũ no ũhuti hanini Mvenyo mwene kaurire mbura nene itũra-inĩ kũu mwena wa Nyĩrĩ na kwa mũthuri wetagwo Waciũri nĩ waciarirwo kana gaka njaikĩrio na gũkiugwo ngemi ciakaĩ akĩrathimwo kĩoko ngena makai merĩ. Chorus.
matigaga ciana matigaga ciari yao magatiga arĩa mendete nĩ kwenda bũrũri witũ tirukuga nĩguo wetagwo nĩ wega Kĩmathi na nĩma nĩguo ndaugĩte ndendaga kũmũcokeria ngatho mũgoco rĩtoro na rĩu atĩa ũcio ti Kĩmathi rĩu nĩ mũndũ ũngĩ nĩguo nĩ rwĩmbo rũngĩ rĩu gathiĩ rwĩngĩ rĩu mũgoco rĩtoro na wainagĩra ũ tondũ harĩ mũndũ wainagĩra mũgoco rĩu na rĩu no tero ndamenyaga ndamenya ũrĩa ndakwendete nawe kĩringa itherũ ũtikĩrĩ ndũceri ona wakĩndirika ndigana kũraria riũa ndonete kĩrora mũgoco rĩtoro tigero ndamenyaga aciari akwa makwendete nawe ũkĩninga itherũ nĩtuge nyĩmbo ici Moses rĩ na erori aitũ rĩ ona ũngĩina wĩine tũu rwĩmbo rwakwa rwĩtagwo ngoro yakwa ĩrĩ mũru ona mũndũ umĩte Nyĩrĩ ya Amerika kana Rũraya aiguaga tarĩo kwao kũrairĩrwo nĩguo Mr. Kimani na akenda kũmenya Limuru gũkũ nĩkũ ona ya pastor anjĩrire nĩ mararĩ Amerika mũthenya ũngĩ na mekwa mũthũngũ ũrĩa pastor macereire rĩ makĩigua mũndũ aina rwĩmbo rũu arĩkia arĩ na karagita agĩkinya kona yake atĩrĩ ngoro yakwa ĩrĩ mũru yakwa ĩrĩ mũru arĩ akaera makĩmwĩra twĩtire mũndũ ũcio twaigua ta ina rwĩmbo rwa gwitũ agĩtwo mũgũnda agĩũka makĩmũria mũthuri wako tondũ wa ina rwĩmbo rwa gwitũ rĩ mũru agwĩ nĩ wakangema rwĩmbo rũu mũcokeria kĩ mũciĩ rĩu kĩna rwĩmbo ona ndũgũkorwo ũringe wĩcire ũhoro wa Limuru ũrecire ũhoro wa andũ othe na maũndũ mothe na nyĩmbo cia tene nyingĩ aini arĩa ndanaigua maragia mariba kana maragia ũhoro wa ma ũndũ warĩ okorwo nĩ mũndũ nĩ ũhoro wa ma warĩ ho njarĩte na mũndũ gwĩtwo Mũkaramani akĩnjĩra harĩ rwĩmbo P3 ya wendo kũndũ gwathire matunyana na mũirĩtu na mũthigari akinya akĩingĩrio thĩinĩ na akĩnjĩra atĩ kwarĩ ũhoro wa ma ngĩũkĩra na mũndũ atĩ rwarĩ ũhoro wa ma nake mũthuri ũngĩ wĩtagwo SK Kimani nĩ arĩ rwĩmbo-inĩ iria mũtumia wake ũrĩa acokire akĩhikia etagwo Njeri akiuga thĩna wake nĩ ũrĩ mwega no thĩna waku endaga gũikara ũcamba nĩgetha rĩrĩa acokire gũka Nairobi hihi nyĩmbo ciaku rĩ harĩ nyĩmbo inĩte cia ũhoro wa ma tiga rũrũ nĩ wanjĩra ũhoro wa kaba kũinũka waugire ũinũke thutha wa wĩra rũu nĩ rũmwe na he rũmbo rũngĩ rwĩtagwo reke tũkenage njĩka nĩ rũĩ rũu tũhutie matukũ ma gũtũra thĩ ti maingĩ mũno darling reke tũkenage ndari munyendi shainaga nĩguo nani ngakengaga matukũ ma gĩkeno thĩ ti maingĩ mũno ndari reke tũkenage ndari munyendi reka we ndũngĩthekia ũkĩrĩ mũndũrũme ndari munyendi reka nĩguo nani ngakenaga matukũ ma gũtũra thĩ ti maingĩ mũno ndari reke tũkenage rĩu wainagĩra ũ tondũ nĩ rwaiguĩka nĩ waragia ũhoro wa ma kwanja nyina maithori makengeria nowe wainagĩra ndikuga no ũkorwo nĩ wa twarĩkĩrĩria na mũndũ gwĩtwo CDM Kĩratũ thengio mũno
nĩ ũndũ wa gũtũhe maũndũ macio mothe, na niĩ njĩtagwo Moses Kanyina. Thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Asante sana CDM, tũgũkorwo tũgĩcemania nawe rĩngĩ. Thengiũ mũno, uga ũhoro. Fearless.